magatheti thaa icio nĩ thaa imwe gatigaria ndagĩka 27 ũmũthĩ nĩ mweri 24 mweri-inĩ wa kana na nĩ mũthenya wa kana. Maya nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũkũrora ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Nyambĩrĩirie na kũmũrĩka nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ciothe ithatũ. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1, Ruto's Loan Games. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ megiĩ ngombo President William Ruto nĩ athiĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa China. Agĩthiĩ bũrũri-inĩ wa China ona kũrĩ na maũndũ megiĩ ngwatanĩro cia mabũrũri maya merĩ. He maũndũ megiĩ mbeca iria tũngĩkorwo tũgĩbatara nĩ ũndũ wa mĩbango ya infrastructure. Nĩ ndĩraigua kaũndũ kamwe gatũmĩte president athiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa China nĩ gwetha ũteithio wa China, tondũ Kenya nĩ yendaga gũtambũrũkia reri ya SGR ĩkinye kũrĩa mwena wa Maraba. Mbeca ta ici no tũbatare, nĩ twendaga gũkorwo tũkĩandandũra barabara ĩrĩa yumĩte Rironi ĩgathiĩ kũrĩa mwena wa Mau Summit nĩgetha tuweke carriageway, no tũgũbatara mbeca. No ngathĩti ĩno rega Loan Games nĩkĩ, tondũ President William Ruto kũrĩa bũrũri wa China nĩ ararĩtie mĩario ya ũcamba na ararĩtie mĩario ya ũcamba ya gũkĩrĩra honge iria ikoragwo ikinyitwo mbaru mũno nĩ mabũrũri ma Rũraya, mũno mabũrũri ta ma Amerika. Agokĩrĩra World Bank na agokĩrĩra IMF na akoiga honge ici cierĩ nĩ ihĩtũkĩtwo nĩ mahinda. Akoiga honge ici nĩ ikoragwo ikihinyĩria mabũrũri ma Afrika kana mabũrũri marĩa mareyũkĩrĩria. Akoiga honge ici itirĩ na ũteithio tondũ itũirio mahinda-inĩ marĩa ma tene. Akoiga maũndũ maya mothe no ririkana World Bank na IMF nĩ makoretwo magĩtũteithĩrĩria mũno na kũnyitĩrĩra mĩtaratara itũ ya kĩbudget. Koguo akaria maũndũ maya mothe ekũrĩa Beijing. No akiuga maũndũ maya ma ũcamba ma gũkĩrĩra World Bank na IMF, abithaa kĩanene ya maũndũ megiĩ mbeca, minista wa mbeca na PS wake mararĩ kũrĩa Amerika, mararĩ Washington, nao mararagia mĩario ya kũgathĩrĩria IMF na kũgathĩrĩria World Bank. Ĩno nĩ mĩthako no mũhaka ũkĩaria ũguo wĩ kũrĩa China hihi nĩgetha ibeti gĩcoke gũtuĩka nĩ ikũhingũka nĩgetha ũkĩone mbeca. Ngathĩti ĩno rega Ruto's Loan Games nĩ maũndũ macio megiĩ mĩthako, no kũhenahenia andũ ũguo nĩgetha ũkĩone wa gatũ kamabanga haha kamabanga harĩa. Ngathĩti ya Daily Nation nayo ngathĩti ĩno ĩna ndeto ya kĩeha mũno. Famĩlĩ ya andũ kenda gũcinĩrwo nyũmba-inĩ yao, famĩlĩ yothe ĩgathira. Andũ kenda, mũtumia, mũthuri na ciana ciao mũgwanja maracinĩirwo nyũmba, othe marahia marathira, na kũratuĩka atĩ kana gũgekũĩrwo maracinĩrwo nĩ cousin yao. Macinwo nĩkĩ? Atĩ maracinĩrwo na marakua marathira nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ ngucanio cia mĩgũnda. Aya marahingĩirwo na nja, nyũmba ĩracoka ĩitĩrĩrio betũrũ. Family irakaya marahia marathira. Maũndũ macio nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie, nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Nayo ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩyo nayo ĩna kĩũndũ kĩngĩkorwo gĩa kũmakania na kĩũndũ gĩa kĩeha. How Kenyans sold their organs for motorcycle. Atĩ a Kenya na mũno anake ethĩ, na tũraiguire andũ arĩa aingĩ makoretwo makĩendia ciĩga ciao cia mwĩrĩ mũno higo nĩ andũ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ũrĩa a Kenya makoretwo makĩendia ciĩga mũno nĩ higo makoretwo makĩendia, na kũratuĩka ici nĩ higo marathiĩ gũthimithia tarĩ indo cia scrap metwaro o gwĩrendio raithi ta mũgate. Atĩ amwe nĩ mararutwo higo makaneo ciringi ngiri 130. Mbeca ici maneo maragũra nduthi. Rĩu ũkoiga kaba ũgĩtwarage nduthi ũtarĩ na higo, tondũ higo ĩmwe nĩ ĩgũgĩkorwo ĩ sawa. No gĩcanjama gĩothe gĩkĩ kĩratuĩka nĩ kĩrateithĩrĩrio nĩ abithaa kuma kũrĩa kwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Atĩ abithaa aya a ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ makoretwo makĩmenya kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩa thũgũrĩ ĩno ya higo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩmũrĩkwo na gĩgatogota mũno, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩatuthurirwo nĩ ũthuthuria wekĩtwo nĩ TV ya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany ĩtagwo Deutsche Welle. Tiga hihi nĩ maũndũ macio ma kũhithũranio nĩ TV ya Germany, na okorwo maũndũ maya no mangĩragĩthiĩ na mbere. Macio mothe nĩmo maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na nĩ ngwambĩrĩria kũrikĩria kenyambĩrĩria na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Twambĩrĩrie na ndeto ĩno ya kĩeha ya famĩlĩ ĩno, na tũkĩambĩrĩria ngathĩti ĩno ndĩrenda gũkũririkania ũhinya *462# nĩgetha wĩcagũrĩre box yaku ĩmwe harĩ box ici ithathatũ. Wahota gũkorwo wĩna mũnyaka wa kuorota box ĩrĩa na ciringi 100. No ningĩ ũririkane kwĩna bonus ya ciringi 20,000 kũrĩ andũ 10. Hinya *462# ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno rega kwĩna kĩmako kĩnene mũno gĩcagi-inĩ gĩtagwo Upanda kũrĩa mwena wa Siaya County. Gũkũ nĩkuo famĩlĩ ng'ima ĩninĩtwo thutha wa gũcinĩrwo nyũmba yao thĩinĩ. Mũthuri, mũtumia na ciana ciao mũgwanja mathire toro ũtukũ wa iyo, matoĩ atĩ maingĩra nyũmba ĩyo matingacoka rĩngĩ kũmiuma marĩ muoyo. Makoma kĩndũ ta thaa thita cia ũtukũ itigarĩtie oro hanini, nĩguo gwacokire kũigwĩka Mbu famĩlĩ nĩ kuga yoigaga Mbu na nĩ famĩlĩ ya mũndũ wĩtagwo Ouma Opondo nĩ gũkaya yakayaga nĩgetha ĩteithio, tondũ hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa mwaki warĩrĩmbũkĩte. Mũndũ ũretwo Sylvester Omondi nĩkĩ atuĩka wa nyũmba ĩriganĩtie na mũciĩ ũyũ wacinĩrwo, nĩ aroiga meokĩririo nĩ mũrukĩ mũnene wa betũrũ. Oima nja kũrora nĩkĩ kũrathiĩ na mbere, nĩguo acokire gũkora nyũmba ya Opondo yothe nĩ kũrĩrĩmbũka ĩrarĩrĩmbũka, nyũmba yothe yarĩ mwaki-inĩ. Opondo na mũtumia wake wĩtagwo Jacinta Anyango o ũndũ ũmwe na ciana ciao mũgwanja nĩo makayaga na makayaga mena kĩgirĩko makĩenda gũteithio. Ũyũ Omondi
nĩ acokire kuga mbuna agĩtana na andũ mangĩgoka andũ nĩ ta maikarire andũ mangĩgoka mwaki nĩ watheremete mũno ririkana ũyũ nĩ mwaki watheremaga na ihenya tondũ ũyũ nĩ mwaki wa betũrũ na andũ makinya makorire atĩ mwaki rĩu nĩ ũthire mũno na gũtirĩ ũndũ mangĩhotire gwĩka aya nĩ andũ maikarire haraya makĩrorera bamĩrĩ ĩgĩthira mena maithori matarĩ na wĩki nĩrĩo macokire kũigua nginya mũkayo wa bamĩrĩ ũgĩthiĩ na mbere gũtuĩka nĩ wahoererekera nginya mũkayo ũgĩthira makĩmenya bamĩrĩ yothe nĩ yagĩthira ĩno nĩ bamĩrĩ ĩrakuire gĩkuũ kĩa ruo mũno kũhĩa makĩonaga kũhĩa magĩkayaga mwaki ũramakora matarĩ na gwa kũrĩra matarĩ na wĩki nginya marakinya handũ maracinwo nĩ mwaki marathira Omondi nĩ oiga atĩ majirani mangĩgoka we nĩ ateng'erete kũgeria gũthara bamĩrĩ ĩno no athiĩ mũrango-inĩ akorire kũburi nene mũno ĩrĩa yamahingĩire na ĩgakanyĩra kuma na nja haha nĩ wamenyeire atĩ he mũndũ wathiĩte na betũrũ agĩitĩrĩria nyũmba na agĩcoka kũhinga na nja na kũburi ĩno na agĩcoka kũhũra nyũmba kĩbiriti ũyũ nĩ mũndũ watigĩrĩire atĩ bamĩrĩ ĩno ndĩgũkorwo na wĩtharo atĩ bamĩrĩ ĩno yothe ĩgũkorwo ĩgĩthirĩra mwaki-inĩ ũyũ Omondi nĩ aroiga kĩrĩro kĩa bamĩrĩ ĩno atĩ kĩamũthecaga ta kahiũ ngoro atĩ aiguire mĩgambo ĩgĩthiĩ ĩgĩkiraga na ĩgĩkinya handũ ĩgĩkira nginyagia kĩrĩa gĩatigĩtwo nĩ mũgambo wa rũrĩrĩmbĩ rwa mwaki rũgĩthagumia nyũmba ĩno borithi magekĩra ndeto ĩno mũkonde borithi nĩ maroiga atĩ bamĩrĩ ĩno nĩ gũcinwo ĩracinĩtwo na maracinĩirwo nyũmba thĩinĩ hĩndĩ ĩrĩa mararĩ toro ciana ciothe iria ihĩte mũgwanja nĩ cia gatagatĩ ka mĩeri 6 nginya mĩaka 17 mwana ũyũ mũkũrũ wa mĩaka 17 etagwo Lois Auma nĩ hĩndĩ ararorete gwĩka kĩgeranio gĩake gĩa KCSE areka KCSE mwaka ũyũ borithi magĩkinya marakorire maũndũ mothe nĩ marĩkĩtie gũthira no ndogo ĩratogaga nĩ gwetha marethaga matigari ma mĩĩrĩ no kũratuĩka ona nĩ ta makara matheri maracokire kumbũrio na gũcoka gũtwarwo mocarĩ-inĩ rĩu ndeto nĩ oiga atĩ bamĩrĩ ĩno nĩ teninĩtwo nĩ ũndũ wa ngucanio ciĩgiĩ mũgũnda na nĩ kũratuĩka atĩ mwĩkũĩre ũmwe mũtumia ũretwo Roselyn Atieno Okero atĩ nĩ arĩkĩtie kũnyitwo ndeto makĩria nĩ iroiga atĩ Opondo ũyũ ninĩtwo na nyũmba yake nĩ makoretwo na mbara cia mũgũnda na kazini yake wĩtagwo Owino na ici nĩ ngucanio ikoretwo ho kahinda-inĩ ka mĩaka ta 20 ũyũ nĩ cira nginya ũthiĩte kũrĩa magoti-inĩ na ũgatuithanio nĩ igoti na atĩ mathũgũta ma Owino ũyũ ũracoka gũtuĩka atĩ nĩwe mũcinani ararĩ na mathũgũta nĩ atĩ Opondo nĩ aranetwo mũgũnda na igoti mathiĩ igoti nĩ ratuithanĩtie cira ũyũ na mũgũnda ũgacoka gũtuĩka nĩ wa Opondo na igoti nĩ rĩroigĩte atĩ Owino ona nĩ abatiĩ gũkorwo akiuma mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ kũratuĩka Owino ũyũ nĩ aragĩire na mathũgũta na aracina Opondo na bamĩrĩ yake nĩ ũndũ wa kũgeria kwĩrĩhĩria atĩ nĩ macoka kũhotana cira igoti-inĩ Owino arahetwo nginyagia mũthenya wa mũthĩ mũthenya wa kana akorwo imĩte mũgũnda-inĩ ũyũ wene nĩguo nake kũracoka gwĩcirĩrĩrio atĩ ena mathũgũta nĩ arathire kwĩrĩhĩria na aracina bamĩrĩ ĩno yothe aramenina na mũgũnda ũyũ Owino areragwo ime ona ngathĩti ĩno rĩga ti mũgũnda wake nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ mĩhaka na itoka acenjetie akeyongerera ĩka 2 cia mũgũnda wene nĩ agaĩirwo mũgũnda wake no agacoka gũcenjia itoka agacenjia mũhaka nĩgetha yongerere ĩka 2 ũguo ena gwake na nĩ ũndũ wa mũkoroko nĩ arendaga kũhahatĩria nginya kũrĩa gwĩ kwene ũguo gũkũ kwene gũkwegwatĩire na njĩra ya kweheria na gũcenjia itoka nĩ kwarerĩtwo nĩ igoti oime na akaheo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ mũingĩ ũrorarĩ na mũtũkũya na gũkũratuĩka atĩ nĩ ũrahithũkĩire mũciĩ wa Owino ũyũ mwĩkũĩrwo na ũramundia nyũmba yake gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere na kũmakia andũ na nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere na gũthuthurio nĩ borithi ngĩthiĩ na mbere na gũtarĩria maũndũ twarĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation kĩhiko gĩa gĩsiasa gatagatĩ ga kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ODM kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩirie kũgĩa na mathĩna rĩu nginya gwakinya handũ arũ na President William Ruto makambĩrĩria kuga atĩ ODM nĩ yambĩrĩirie siasa iria ciĩtagwo cia blackmail na atĩ ODM rĩu nĩ yambĩrĩirie gũthinĩkĩrĩria kana gũthinĩkania President William Ruto kũmũtindĩkĩrĩria kwĩna wagagu mũnene mũno thirikari-inĩ no nĩ wagagu wĩgiĩ hũtatanĩro ĩrĩa ĩroneka yahota gũkorwo ĩrĩ njũru mũno ya gĩsiasa mũthenya wa ira Raila Odinga nĩ ararĩ na mĩario na atongoria a kĩama kĩretwo DNA nĩ kĩama kĩerũ kĩrĩa kĩroiga atĩ nĩ kĩrenda kũnyitanĩra na ciama ciothe cia mũng'ethanĩro iria irũmĩte kĩni atĩ no nginya ikaingatithia President William Ruto gũgĩkinya mwaka wa 2027 Raila Odinga nĩ ararĩ mũcemanio na atongoria a kĩama gĩkĩ kĩretwo DNA kĩama gĩkĩ kĩa DNA kũratuĩka no hĩndĩ kĩrarugũririo actually kĩrarugũririo mweri ũyũ na kĩrugũrio gĩkĩ nĩ gĩathiĩtwo nĩ hamwe na Kalonzo Musyoka na Jeremiah Kioni wa kĩama kĩa Jubilee hĩndĩ ĩyo makĩaria kĩrugũrio-inĩ kĩa DNA nĩ moigĩte atĩ mũng'ethanĩro nĩ ũbangĩte gũgathondeka mũngano mũnene na mũbango haha nĩ gũthondeka mũngano mũnene ta ũrĩa warĩ wa NARC nĩgetha magakorwo makĩng'ethanĩra na William Ruto mwaka wa 2027 na ciama ici cia mũng'ethanĩro ciothe nĩ ciugĩte atĩ irenda William Ruto agagĩkorwo arĩ president wa tamu ĩmwe tu no Raila Odinga
Arĩkia gũcemania na mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa DNA we akĩaria na andĩki a mohoro wa ngathĩti nĩaroigĩte atĩ maracemanĩtie o mĩario ya regeca ya kawaida atĩ na nĩmararĩtie maũndũ megiĩ siasa cia ciama cia gĩũteti na atĩ no marakĩhutĩrĩirie maũndũ megiĩ bũrũri. No ũndũ ũyũ guo mwene gwatuĩka nĩ wongereire wagagu andũ arĩa matarona toro nĩ abithaa gĩthirikari arĩa mararigwo nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ gĩkĩ Raila araragia na ciama iria irehĩta atĩ nĩ igũkorwo ikĩingatithia William Ruto. Tayari ũririkane arĩ na Raila Odinga nĩ makoretwo magĩakia mĩaki nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa makoretwo makĩaria. Secretary General wa kĩama kĩa ODM etagwo Edwin Sifuna nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra na gũtindĩkĩrĩria thirikari mũno o rĩrĩa andũ ta James Orengo o mareganĩte biũ na thirikari ya William Ruto. Orengo nĩ oigaga ODM nĩ kwĩhaka mangũ nĩ ũndũ wa kũingĩra thirikari-inĩ na ndarĩ aiyũkia ndeto ĩno ya thirikari ĩno ya mũngano. No rĩu maũndũ magagĩkorwo nĩ mathiĩte na mbere na kũritũha tondũ mũndũ ũngĩ wa bata thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM Anyang' Nyong'o onake nĩ ongereire mũgambo wake wa gũũkĩrĩra na kũmenereria thirikari na agakorwo akĩmenereria na gũũkĩrĩra President William Ruto. Nyong'o nĩ aroigĩte atĩ President William Ruto nĩ thũ ya devolution na atĩ President William Ruto endaga gũcokia bũrũri harĩa harĩ wathani-inĩ wa Nyayo, wathani ũrĩa warĩ wa Koigi Ũterwo, wathani ũrĩa gũtuĩkaga atĩ mahinya mothe macokanĩrĩre rungu rwa president na kũratuĩka arĩa mena kĩinaino gĩa kũharagania magego nĩ arĩa me thirikari-inĩ. Na haha nĩho harakinyĩte mũndũ ta Aaron Cheruiyot akoiga atĩ nĩ marekwo blackmail atĩ Raila Odinga nĩ arageria gũkorwo agĩthinĩkĩrĩria President William Ruto. Na andũ a thirikari marainaina tondũ ũririkane Raila no horeretie maũndũ marĩa matakoretwo tegũthiĩ wega thĩinĩ wa thirikari. President Ruto we mwenyewe anoiga atĩ mũndũ ũrĩa wamũhoreirie makũmbĩ ma gĩsiasa nĩ Raila Odinga na nĩ kũĩkaine atĩ Raila angĩehera mũthenya wa ũmũthĩ oime thirikari-inĩ. Mĩbango yothe ya President William Ruto nĩ yatoga ona maũndũ megiĩ mwathanĩre wake no makorwo makĩritũha mũno. Nĩkĩo wiguaga andũ arĩa matindaga gũkũ na ikero magĩtetera thirikari ĩno ya mũgayano nĩ andũ a kĩama kĩa UDA. We Raila na andũ ake matũire moigĩte matirĩ maingĩra thirikari-inĩ. Ũririkane moigaga ũguo na marĩkĩtie gwĩkĩranĩra agreement ya ngwatanĩro na kĩama kĩa ĩno nĩ njĩkĩre kĩara na kĩama kĩa UDA. Ona ti rĩmwe na ti merĩ kĩama kĩa ODM kana abithaa kĩama kĩa ODM makoretwo makiuga no magakorwo irebe-inĩ mwaka wa 2027 na mũndũ ta Sifuna anoiga atĩ President William Ruto na angĩkanyitwo mbaru nĩ Raila Odinga mwaka wa 2027 makoiga kana akoiga no akagũa. Ngathĩti ĩno raiga gũtikĩrĩ kwega kĩhiko gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩirie mathĩna na arĩa mena wagagu arĩa matangĩenda kĩhiko gĩkĩ gĩkorwo kĩna mathĩna nĩ andũ a gĩthirikari. Aya nĩ magĩte toro nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kuoneka nĩ maũndũ megwĩkorwo makĩritũha. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation, ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation, he mũtumia wa Kenya ũkwĩrĩire kũrĩa bũrũri wa Saudi Arabia etagwo Catherine Adhiambo na wakuma kũrĩa mwena wa Siaya. Ũyũ wa Adhiambo oimĩte Kenya Septemba 16 mwaka wa 2024 na athiĩte kũrĩa Saudi kũruta wĩra wa nyũmba. Ũguo ona mĩeri mũgwanja no tuge ndĩna thĩna rĩu nĩ gũkua akuĩte. No kĩrĩa gĩtũmĩte ndeto ĩno ĩrigithie nĩ atĩ thikũ igĩrĩ mbere ya gĩkuũ gĩake Adhiambo nĩ ahũrĩte thimũ mũciĩ na akoiga mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ. Akĩhũra thimũ ĩyo ona nĩ oigaga ũgwati-inĩ wa kũgerwo ngero, ona nĩ oigaga ũgwati-inĩ wa kũragwo. Thikũ igĩrĩ igĩthira thutha wa mĩario yake nĩ gũkua arakuire. Nĩ kũratuĩka Adhiambo ahũrire mũrũ wa nyina thimũ na mũratawe na akĩmera ũgwati-inĩ. Ona kũratuĩka ona ti thimũ ahũrĩte mũno atĩ ahũrĩte thimũ akĩrĩraga kana nĩ mĩgambo atũmĩte ĩrĩa mĩgambo ĩtũmagwo na WhatsApp nĩ mĩgambo atũmaga kũmwe na ahũraga akĩrĩraga akoiga atĩ maũndũ nĩ maroneka nĩ marathiĩ ũru na atĩ hatĩka-inĩ ũgwati-inĩ. Ngathĩti ĩno roiga nĩ ĩiguĩte mĩgambo ĩno na magĩthikĩrĩria mĩgambo ĩno nĩ maraiguaga Adhiambo ta mũndũ ũraria ena ihenya na mũndũ ũraria ena kĩinaino na aragia akĩgirĩkaga. Mũgambo-inĩ ũyũ nĩ aroiga atĩ mũmwandĩki he kũndũ abangĩte kũmũtwara na akoiga kũndũ gũkũ nĩ areciria hota gũkorwo akĩgerwo ngero. Na mĩgambo-inĩ ĩno akaiguĩka akiuga ũrĩa mwandĩki aramwarĩria na mathũgũta na atĩ nĩ arĩkĩtie gũtunywo kĩbandĩ na agatunywo thimũ. Mũtumia ũyũ nĩ aroiga atĩ nĩ arĩtie passport yake kuma kũrĩ mwandĩki na passport yake nĩ yagĩrĩtio na akerwo ti gũthiĩ ti kuma kũrĩa Saudi atĩ nĩ gũthamio kũrĩa athiĩte kũruta wĩra nĩgetha atwarwo kũruta wĩra kũndũ kũngĩ. No mũtumia ũyũ nĩ aregaga gũtwarwo kũndũ kũngĩ akoiga kũu kũngĩ aratwarwo arĩ na mwĩkũĩrwo ningĩ ndamenyaga nĩ kwa aratwarwo. Thimũ-inĩ mũtumia ũyũ nĩ ataragĩria na akoiga nĩ kũruvio na akoria kana no ateithĩke na akoria kana no ateithio na ihenya ũgwati ũyũ onaga ũtanamũkora. Thutha wa thikũ igĩrĩ famĩlĩ nĩguo yacokire kũhũrĩrwo thimũ ĩkĩrwo Adhiambo atĩ nĩ akuĩte na makerwo atĩ akuĩte nĩ ũndũ wa thĩna wa ngoro. Korwo mũtumia ũyũ nĩ arĩ na thĩna wa ngoro hĩndĩ ĩno aragia na famĩlĩ yake nĩ angĩamahete ndeto ĩno nĩ angĩamerĩte, no kuonaga katika ũndũ agwetete thimũ-inĩ maũndũ maya magagĩkorwo mena kĩriga. Rĩu nginya famĩlĩ ĩkaheo riboti ya ndagĩtarĩ, no riboti ĩno mamĩrora ndĩraingĩrana mbere Adhiambo ararĩ na
ena mĩaka 43 riboti ĩroiga atĩ mũndũ ũyũ ũkuĩte nĩ mathĩna ma ngoro atĩ no wa mĩaka 60 na ũmwe na atĩ ũyũ ũkuĩte nĩ Mũsaudia. Nĩ ta riboti yoirwo ya mũndũ wakuĩte nĩ ũndũ wa thĩna wa ngoro, mũndũ wa kuma kũrĩa Saudia ĩgĩcoka ĩgĩcenjio o rĩtwa nĩgetha yonekane tarĩ ya Thiambo. Famĩlĩ ĩkoiga gũtirĩ ndagĩtarĩ ũngĩkorwo ekĩte mahĩtia ta maya. Famĩlĩ ĩno rĩu nĩrenda kĩhoto gĩkĩ kĩnothĩ na nĩ atĩ ona mbeca cia gũcokia mwĩrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Famĩlĩ ĩno ndĩrĩ na mbeca na mena kĩgirĩko nĩ ũndũ wa mũndũ wao gũkuĩra bũrũri-inĩ wa ũgeni na magacoka makona kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩtiraingĩrana. Kũngĩ nakuo Mohamed Abdul Badida ũrĩa wahũranĩire o president maita merĩ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩu nake nĩoimĩte njera kũrĩa Amerika kũrĩa arohetwo na gũtungata kahinda ka mĩaka 3. Ona ti kĩoho ararĩkirie, ngathĩti ĩno Gadida ararekereirio na mũrekera watho ĩrĩa ĩtagwo parole na ararekereirio nĩ ũndũ wa mĩtugo yake kuoneka atĩ rĩu nĩambĩtie gũkinyanĩra. No ũrekererio nĩ ũndũ wa tha, no warekio na tha ici no nginya wĩhũge mũno tondũ nginya kahĩtia kanini no gagũcokie thĩinĩ nĩgetha ũrĩkie kĩoho harĩa ũtigĩtie. Dida ohithĩtio nĩ mũka wake Mũamerika, ũyũ nĩ mũtumia wake no nĩ macokete gũtigana. Mũtumia ũcio hĩndĩ ĩrĩa matiganire nĩ athire igoti na akiuga atĩ Dida nĩ aramuma thutha na igoti rĩkiuga Dida ndakanakuĩrĩre mũtumia ũcio ũrĩ kanarĩ. No Dida agĩciria kũrĩa nĩ Afrika akiuga atĩ nĩ egũthiĩ gũthaitha mũtumia onekana no macokanwo. Mũtumia ningĩ agĩcoka igoti-inĩ na Dida agĩtwo stoka kana mũcemi na hau nĩho wacokire gũtuĩka nĩ ohwo. Tũgĩcoka bũrũri-inĩ wa Kenya nake mũndũ ũgwĩtwo Ferdinand Waititu nake ngathĩti ĩno ĩroiga arĩ o Kenya no rĩu jaji nĩ amwĩtĩkĩrĩtie akorwo agĩikia ihoya rĩerũ rĩa gũkorwo akĩrekererio na mbũndi. Ririkana Waititu ohetwo mĩaka 12 kana fine ya ciringi mirioni 53.6. Mageria make mothe ma kũrekererio na mbũndi hau kabere nĩ marakoretwo makĩgũtha ihiga, no rita rĩrĩ jaji akoiga Waititu no akie ihoya rĩerũ nĩgetha onekana nĩ gũkĩrekererio na mbũndi. Hĩndĩ ĩno arorete gũkorwo agĩcokia appeal nĩ ũndũ wa cira wake wa ngũkũmi. No tũrĩ o gũkũ magoti-inĩ rĩu gavana wa tene wa Migori etagwo Okoth Obado nĩ ambĩrĩirie gwĩtetera cira-inĩ wa njũragano ya ũrĩa warĩ mwendwa wake wĩtagwo Sharon Otieno agĩũka gũkwarĩ mũrutwo wa university. Obado nĩ aroiga atĩ tiwe woragire Sharon ona gũtuĩka nĩ aretĩkĩra maũndũ maingĩ. Ũyũ ũririkane agĩũka kũragwo arĩ na ihu na Obado agetĩkĩra atĩ nĩwe warĩ ithe wa mwana wake. No Obado agetĩkĩra nĩma nĩ arĩ ndũgũ ya wendo na Sharon na atĩ gaka nĩ kaũndũ koĩkaine atĩ nginya mũtumia wake nĩ oĩ ndete ĩno. Aroiga yarĩ open secret kana andũ othe nĩ makoretwo moĩ nginya arĩa makoragwo makĩruta wĩra nake thĩinĩ wa county government. Aroiga mũtumia wake amenyire ũhoro wa Sharon mwaka wa 2018 hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na kĩgomano kĩa devolution na atĩ ndahithire ndeto ĩyo no audio nĩ mũtumia wake nĩ etĩkĩrire na atĩ ararĩ matacũkia kana arĩ matacũkia-inĩ Sharon agĩũka gũkua atĩ arĩ matacũkia-inĩ ma gũkorwo akĩnina na kũharagania ndũgũ ĩno yothe. Oho bado nĩ aroiga atĩ mũtumia wake we nĩ etĩkĩrĩte maũndũ maya mothe na mũtumia wake nĩ aigĩte atĩ manengere Sharon nyũmba ĩmwe yao, no atĩ Obado nĩwe waregete na akiuga ndekũneo nyũmba yao tondũ we ndarĩ na mũbango wa kũhikia mũtumia wake. No aroigĩte atĩ ũrĩa Sharon endaga kũgũrĩrwo nyũmba Nairobi na akoiga angĩkorwo ti Nairobi agũrĩrwo nyũmba mwena wa Kisumu. No bado akoiga atĩ nĩ aregete na akoiga atĩ kana hĩndĩ ĩyo nĩ endete Sharon atĩ no amũgũrĩire mũgũnda na amwakĩre nyũmba ya ciringi mirioni 3 kũrĩa Homa Bay. No nake Sharon nĩ aregaga, nĩ oigaga ndekwenda gũikara macinani, nĩ oigaga ndekwenda gũikara gĩcagi, agũrĩrwo nyũmba Nairobi kana agũrĩrwo nyũmba kũrĩa city ya Kisumu. Obado agetĩkĩra atĩ mũriũ wake nĩma nĩ arĩ mĩario-inĩ na Sharon, koguo mũriũ wake wĩtagwo Dan nĩ moĩne na Sharon, no atĩ Sharon nĩwe weraga mũriũ wake ena ihu rĩa ithe na agacoka kũmũtũmagĩra mbica akĩmwĩraga niĩ nĩ ngũtuĩka nyũkwa na kaũndũ gaka gothe nĩ karathiĩ na mbere kana nĩ cira ũrathiĩ na mbere na gũkoneka rĩu Obado nĩ ambĩrĩirie kũrũgama mbaũ-inĩ nĩgetha etetere maũndũ-inĩ maya megiĩ njũragano. Tũgĩtigana na macio tũthiĩ mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Pope Francis agathikwo mũthenya wa Jumamothi, ngwĩciria agathikwo mathaa-inĩ ma thaa 5. Maũndũ mothe megiĩ mathiko kũratuĩka mararũmĩrĩra mũtaratara wa ibuku rĩandĩkĩtwo mwaka wa 1998. Rĩrĩ nĩ ibuku rĩtarĩirie ũrĩa Pope akua abatiĩ gũkorwo agĩthikwo, koguo mĩtaratara yothe ĩratũmĩrĩra ibuku rĩrĩ rĩandĩkĩtwo mwaka wa 1998. Mũthenya wa ira mwĩrĩ wa Pope nĩ ũraigĩtwo St Peter's Basilica nĩgetha andũ kana mũingĩ ũmũhe gĩtĩo gĩake kĩa mũthia, na nĩ kũratuĩka andũ ta 20,000 nĩ maragomanĩte nĩgetha macoke kũmugĩra kwa hĩndĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ ũyũ no gũthiĩ na mbere na rũciũ nĩ gũgakorwo na igongona rĩa mwanya. Thutha wa rũciũ ithandũkũ rĩrĩ nĩ rĩkahingwo kaimana na rĩkahingwo kaimana nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria mathiko mũthenya wa Jumamothi. No ithandũkũ rĩrĩ rĩtanahingwo, ngathĩti ĩno rĩga nĩ gũgakorwo gũgĩikio 10 coins, nĩ gũgaikio mateni 12 ma Vatican. O teni nĩ akũrũgamĩrĩra mwaka ũrĩa atungatĩte. Ũririkane Pope Francis atungatĩte ihinda rĩa mĩaka 12 na o mwaka wa ũtungata nĩ gũthondekagwo gĩkoini kĩa mwanya, ũguo makoini ma Pope Francis nĩ 12 na makoini maya nĩ magagĩkorwo magĩikio ithandũkũ-inĩ rĩrĩ rĩake.
ona igongona rĩrĩ rĩa makoini maya nĩ rĩtarĩirio wega nĩ ibuku rĩrĩ nĩ ibuku mbere rĩandĩkĩtwo nĩ Pope John Paul wa kerĩ rĩgĩcoka gũcokerwo rĩngĩ mwaka-inĩ wa 2024 ibuku rĩrĩ no rĩo rĩarũmĩrĩirwo mathiko-inĩ ma Pope Benedict na ibuku rĩrĩ kũratuĩka rĩkoragwo rĩrĩ itune rĩtarĩirie maũndũ mothe megiĩ mĩtaratara ya mathiko hĩndĩ ĩrĩa kũngĩkinyanĩra kana kũngĩkinya atĩ Pope nĩ arĩkia kũhurũka ona nĩ kũratuĩka nguo ndune ĩrĩa ĩrekĩrĩtwo mwĩrĩ wa Pope ĩrekĩrĩtwo ĩtarĩirio nĩ ibuku o rĩrĩ Pope Francis no waigĩte ibuku rĩrĩ rĩcokerwo rĩngĩ mwaka ũcio ndaiga mwaka wa 2024 na nĩ oigĩte atĩ maũndũ mamwe matarĩirio megiĩ mathiko ibuku-inĩ rĩrĩ atĩ nĩ maũndũ marikĩru mũno nĩ oigaga maũndũ no ende makorwo makĩhũthio na nĩkĩo ibuku rĩrĩ rĩacokire gũtuĩka nĩ rĩacokerwo ta ũhoro wa mwĩrĩ kuonanio ibuku rĩrĩ riugĩte atĩ mwĩrĩ wa Pope ũkĩonanio hĩndĩ ĩno andũ maraonaga mwĩrĩ kũrĩa St Peter's Basilica atĩ mwĩrĩ wonanio wĩ nja wa ithandũkũ no Pope Francis nderendaga ũndũ ũyũ wa mwĩrĩ kũrutwo ithandũkũ wonwo wĩ nja wa ithandũkũ oho Pope Francis nĩ aregete gũthikwo St Peter's Basilica gũthikwo St Peter's Square na gũkorwo Pope wa mbere kwaga gũthikwo St Peter's Basilica koguo he maũndũ maingĩ mũno acenjetie no maũndũ maya megiĩ mathiko nĩ matarĩirio nĩ ibuku rĩrĩ rĩrĩa ndoiga mbere rĩandĩkĩtwo nĩ John Paul wa kerĩ ngũtithia nĩgetha ngĩcoka tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard aya ngacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũciinĩ rũrũ ĩno nayo nĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩria maũndũ maya ĩreta atĩ Lone Games maũndũ maya atĩ mĩthako ĩno ya ngombo ĩrathakwo nĩ President William Ruto mũthenya wa ira nĩ arokereire World Bank na arokerera IMF na kũiga honge ici cierĩ rĩu nĩ ihĩtũkĩtwo nĩ mahinda tondũ atĩ ona itirahota kũrũmbũiya mathĩna marĩa mekuo thĩ ya kĩrĩu President nĩ arokagĩra IMF na World Bank na arokereire kana ararĩtie mĩario ĩno akĩarĩria mũingĩ kũrĩa China na nĩ aroigire atĩ honge icio cierĩ irabatara gũcenjio mũno nĩgetha bata wacio ũkorwo ũkĩonekana na mũno aroiga atĩ honge ici nĩ irahinyĩrĩria mabũrũri marĩa magĩrwo nĩ mabũrũri mathĩni kana mabũrũri marĩa mareyũkĩrĩria no President akĩhũra World Bank na kũhũra IMF kũrĩa Beijing abithaa erĩ anene maũndũ-inĩ megiĩ mbeca kuma kũrĩa Treasury nao mararĩ mũcemanio kũratuĩka mũcemanio mathire mũthenya wa iyo ũyũ nĩ mũcemanio wa World Bank na mũcemanio wa IMF mũcemanio naguo narĩ kũrĩa Washington DC bũrũri-inĩ wa America Minister wa mbeca John Badi na PS wake wĩtagwo Chris Kiptoo makoretwo mĩcemanio-inĩ ya World Bank na IMF kũrĩa bũrũri-inĩ wa America Badi ona akĩandĩka nenda-inĩ nĩ aragathagĩrĩria ngwatanĩro ya Kenya na honge ta ici cia World Bank na IMF ũndũ ũyũ ũgatuona atĩ President William Ruto mĩario ĩno yake nĩ kwenda arendaga gũkenia bũrũri wa China no ko hihi arendaga gũkenia Mũchina nĩgetha Mũchina etĩkĩre kũhingũra ibeti cia mbeca tondũ ndũririkane maũndũ maya nĩ maũndũ tũkoretwo tũkĩthũmba maũndũ megiĩ mbeca na ngathĩti ĩno raiga tũthiĩte China ti ũndũ wa ũndũ ũngĩ tũthiĩte gũthũmba thendi mũno nĩ kũroneka President William Ruto nĩ mĩthako aragĩthaka nĩ arenda gũkenia mwena ũyũ na nĩ arenda gũkenia mwena ũyũ ũngĩ nĩkĩo abithaa kĩanene ya Treasury me kũrĩa America nake agathiĩ China na aria China agathiĩ gũkenia Mũchina na kwaria mĩario ĩno ya gũkĩrĩra honge ta IMF na rũhonge ta rwa World Bank ririkana twĩke hinda-inĩ kĩa ngucanio cia kĩwonjoria na ici ngucanio na igĩthiaga na mbere andũ arĩa maragucanĩria maũndũ maya mwena ũmwe kwĩna Mũamerica mwena ũyũ ũngĩ kwĩna Mũchina ithuĩ tũrenda gũikara hau gatagatĩ nĩgetha tũgakĩona mbeca mwena ũyũ na tũkona mbeca mwena ũyũ ũngĩ no na gũtariĩ ũguo ũma wa ndeto nĩ atĩ ngwatanĩro ya Kenya na IMF ũndũ ũmwe na World Bank iria ciĩtagwo Bretton Woods institutions ĩno ti ngwatanĩro ĩkoretwo ĩ hũthũ IMF nĩ rũhonge rũrĩa tũngiuga atĩ nĩruo rũnene mũno thĩinĩ wa thĩ guoka nĩ maũndũ ma ũkombithania wa mbeca no nĩ gũtuĩkaga atĩ rũhonge rũrũ rwa IMF nĩruo rũtũmĩte Mũkenya aigĩrĩrwo magoti marĩa aigĩrĩirwo ta mũrigo wa ngũ cia nda-inĩ na magoti marĩa marĩ thĩinĩ wa finance bill mwaka wa 2024 ĩrĩa yacokire kũrehe thĩna na Kenya makĩambũrũrũka macio magoti mothe mendekithĩtio nĩ rũhonge rwa IMF na tondũ Kenya no ĩrenda gũkomberwo mbeca makĩria ona yerwo ĩgathĩke magoti nginyagia hakuhĩ Mũkenya ahubĩkanio nĩ magoti Kenya noguo ĩkoretwo ĩgĩka hĩndĩ ĩrĩa yerwo nĩ IMF ĩgathĩkĩre Mũkenya magoti Kenya tondũ nĩrenda mbeca noguo ĩkoretwo ĩgĩka no ririkane magoti maya marehete thĩna nĩ mekĩrĩirwo ndũgacoke kuga atĩ finance bill ya 2024 nĩ yateirwo ndĩateirwo magoti macio mothe nĩ macokire gwĩkĩrĩrwo nĩ harĩa matekĩrĩirwo na finance bill macokire kũrĩhwo na bills iria ingĩ ciarehetwo tũcunjĩ na nĩkĩo mũtũrĩre wa Mũkenya ũkoretwo ũritũhĩte koguo maũndũ mothe marĩa marĩ finance bill -inĩ ya 2024 maũndũ macio nĩ makinyanĩire Treasury kũratuĩka no ĩbangĩte gũthiĩ na mbere na agreement na IMF tondũ agreement ĩrĩa ĩrarĩho nĩ ĩthirĩte waigua agreement haha ti maũndũ mangĩ nĩ maũndũ megiĩ ngombo ona tũgĩethaga ngombo cia China no tũrabanga gũthiĩ na mbere na gũkomba mbeca makĩria kuma kũrĩa kwa IMF agreement ĩno ya ũnyitanĩri wa kĩbajeti kana budget support ĩno ĩthirĩte yekiranĩirwo kĩara mwaka wa 2021 ĩno nĩyo agreement ĩrĩa yarĩ na mĩkana
na mitarada na haha niho magoti meru mokagira no kuratwika riu ni ria mbere President William Ruto aroneka akiaria miario mirumu ya gukirira IMF na miario ya gukirira World Bank imwe kwemwe na tiundu wa gukimakania ati president araritie miario no ekuria mwena wa China no tukirio hau President William Ruto gatheti roiga China na retha ngombo cia utamburukia wa reri ya SGR reri ni renda gutamburuka nginya Maraba igerire kure mwena wa Kisumu muthenya wa muthi niguo Kenya kumenya kana China ni gwitikira kuheana ngombo eno kuratwika muthenya wa muthi niguo President William Ruto eguikorwo na merio ya monya na President wa China witagwo Xi Jinping gutamburukio kwa reri eno giki ni kiundu kirabatara ciringi bilioni 650 no turetha ngombo cia gutamburukia bara ya Lironi nginyagia kuria Mau Summit nigethe korwo dual carriageway ona gutwika ni kwiritwo ati barabara eno nigakorwo ikingathikwo ceceni cia marihi kuri ahuthiri ni ukagathikirwo toll station ukihuthira bara iyo na maundu maya mothe ni maundu marataririo ni gatheti eno ya The Standard na gathie na mbere na kumwika na gatheti no ya The Standard ni kurane na gicanja magike turaiguite kiana ke mananyititwo makiedia thuraku ana kecio marakinyitio ginya igotini no riu riboti njeru ni roiga uria praying mantis wito twamita mukura nyungu koguo riboti njeru ni roiga uria mikura nyungu ikoretwo ikendio mabururi ma nanja KWS roiga mikura nyungu irendio goro muno ati ne ikoretwo ikendio gwa kahinda ka miaka 6 na ati twaragwo na series cia mwanya iria ithondekagirwo bururi wa China na ati ithondeketwo undu nginya x-ray ya hura itangiona na ni kuratwika mukura nyungu no wikare thiini wa series ino kaidi nginya ka mieri iri KWS roiga ati thina wa wendia riu na ndukoretwo wi miguongo ni gukoretwo na maundu megi wendia wa miguongo ta ya njogu na maundu megi wendia wa njua maroiga maundu macio ni matiganitwo namo riu kurendio thuraku na gukendio mikura nyungu ati mukura nyungu umwe urendio ciringi 14,700 ngatwi utonga muingi macio mothe ni maundu me gatheti-ini rucini ruru.